Makiria ma arutwo 2,500 nĩo megũkorwo magĩcindana macindano-inĩ ma mathabu marĩa mambĩrĩirie ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, macindano marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Brookside ĩnyitanĩire na University ya Strathmore marehete hamwe thukuru cia secondary 55. We'll be able to see if we can even start mathlete clubs for students and mathlete clubs for teachers, so that then they can exchange and learn more among themselves and to make the subject more interesting. Orere mũgũrũri wa kũhĩtana na njohi ĩrĩa ĩtakinyanĩire ikĩro ĩnyitĩte thing'a guothe bũrũri-inĩ. Borithi nĩ mahithũkĩire mĩthemba ya njohi ĩtiganĩte mwena wa Meru. Njohi ĩrahithũkĩirwo mũciĩ-inĩ wa mwonjoria mwena ũcio, kũrĩa kũrakorirwo nginyagia ibandĩko cia rũhonge rwa magoti na rũrĩa rwa kũrora ũigĩrĩrĩki wa indo. You cannot have a warehouse distributing alcohol in a residential area. And not only a residential area, it's a residential area and it's a home where we have 3-year-old child. Family ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Mahuria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ndutu ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciana ciage gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Kũringana na nyina wa ciana ici Jenny Nyambura, thĩna ũyũ wa ndutu wambĩrĩirie mĩaka 2 mĩhĩtũku na arĩa mahatĩrĩirio mũno nĩ ciana nini iria ciĩna ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 4 nginyagia mĩaka 6. Ciana ciakwa yambĩrĩirwo nĩ ndutu mĩaka 2 mĩthiru, na nikagũra ndawa kahuĩra nyũmba ngagũra kũmahaka na ikarema. Na mũthia thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũthaitĩra mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kajiado na Narok. Mĩhang'o ĩno nĩ nyitĩte thing'a mũtitũ-inĩ wa Nyakweri ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Narok. Andũ arĩa maikaraga kũu nĩ mambĩrĩirie kũrutũrũrwo. Kũringana na kamishna wa Narok George Natembea, ũrĩa ũratongoria mũngũrũri ũyũ nĩ augire thirikari ya Narok nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩra mĩhaka ya mũtitũ ũyũ, akiuga nĩ wanangĩtwo na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi wa Gatuma.